Andu aria agandu tuinaga kau othuri akio ndimwaga no ndikiro ndikire bwega agana ndungitara ati andu aria thingu bero barugame tiga tugakena muno ma twagirio gucoka kwagana tukagirio ndona karumba kwa kindu ri ukona andu matienda kuramuhunjia muno maraina marorete tondu uria maragana nake mwena uriku ari o kanitha-ini kwi andu bangiagana bari o kanitha ro imwe kanitha andu makiaganaga na magoko hau na magoka magakahorera riu kire twagirio gucoka kwagana na nikio koraga atiriri muhunjia nyimbo cio cino cia peace ni koragwo atiriri mundu ngikorwo ekite undu ngikorwo ekite undu ni gwetanagwo ihinda ria kweruhirio hinya andu aigua mareruhirio hinya makorwo magwite no ndangienda kuga atenda kuhonoka riu nikio aigua hau makauga atiriri mundu wi hau wikite maundu maigana na nenda kweruhirio hinya gutire hinya ukorwo keruhirio mundu ucio ahonoke aimbure Jesu no ngiatugere gacira kagakwa ni njareruhi Samson tathikiriria mandiko na moigaga thino ibuku ria Judges ati Samson oragire 3000 na ruhia rwa ndigiri uguo na guoko gwake na gicoka giake akitamburanga ndumbo uguo na gitamburanga muruthi no muhiki akomeirwo ha horo thia kireana kero-ini hinya gukoragwo akahenania no ri mandiko makiuga atiri atiru Delilari agituika furious akirakara akinyitwo ni marakara akimura wahe uturite uhenetio muthe wona wahenia ona utigakomania nawe kanya mundu ngiruma gakeki ndugacoka gwatunda riria igura gakeki ndekuruma riria igura gatamu arekonagira view sasa ake kari mundu mukigu kare we ndirangethiria hiki angiorora ake mandiko moiga muiritu ciari muthaka ona ungithoma in additional bibles ari muthaka ndugeci ati tariu tani prophet ati nguithio ni muritu wa wira ati ugu no akwira muritu wa irokia nguithio ugu maheni maku urehagirwo mundu wa level yaku ndukureherwo kihungu ita urareherwo mali safi urareherwo chombo njuiri thaka njuiri kijete na guku tufutu agekira guku turomo warora guku hindi no riona mweri guku beba ai uthi kugoithia ndungata kero gikumuthitwo gikumuthwo na steel wire ucio na ndungikiwa ru egukiremwo ndungata ekugera kwa baba katika damu ya Yesu guti handu irokira damu guti ndurathi agerie gwitira indi clear line tige reporter n araigwe hingikire biu mitambo ni over atangikorwe mwitigeri ngai na uthoro wothingu no theru no horo ria wa mathine wake ndangirica andu na metu ani ahonu kukira andu aria angi tariu ri nyenda ku the rest of days ndakarira ni murata wakwa kuri mundu ngiona ecio kana gaku gakuhi eci ni mumaraya mwahurite umara nake ndia hau arugama akaura umaraya prophet Peter ngarekira mibuto ra munyita wenda njikire mbagi-ini itakire sangareba ndigwikira muto mwarie ndie andu ni soldier ndire soldier ndire sangarathi na no ti andu the karaja mangikwenda ti andu the makwendete ti andu the mangikwenda ona mai comment andu the marakwenda na ti andu the mangiguthura maundu ni maya ti andu the mangikumena ti andu the mangiguthura ndwagaga andu aria makwendete they just love you like that nwanyita riu gakundi gaka ria tu ahurithani thau gaka getua ni kwa honoku muno na guikara itu cia murungu ukionangania kiti uguo ungiona ngufia njia gwikira macio njia gwikira riu ndiumite wega-ini wa Ngai riu nio makujanjagia hana makuhera muoyo guku ni muhunjia uriku ungikira uguo ni muhunjia uriku ndamerie mathi mathome Isaia 20 Isaia naambiwa na ubiri matako tupu itina itheri na rirorie in fact Biblia njikano Bible study erirwo itina rirorie na kuria kianda na uge hiva likia itina itheri ningi gurirwo thuti ningi ni acirika ngauga eno ndiragurirwo ndi uria indi ndirabe ari ate oroigai indi ndirakenda menye uria thime maroho ma tondu wi muriithi no ngiro kamathima kamaigara ngaria ngai arokurathima uria kuhani ona ndungikara wiki iguru tareheirwe ingi kabura uka dekeria kira la demo saka ya tarabo siaraka mokoma ya makorobo senterere bo siaraka erinia saina
urathimwo mbeca ironyita moko ndagukaneria bara ndagukaneria memenye ndagukaneria ngaragu ndagukaneria ndiro riu ngiharera uga aica ndigakinya rima nukuigua kumuhoera nawe nukuigua kurituhia mahoya nguthi nguruma mbeca ngumbaco ni moingira wabici handu pe ya wabici na ndi muhunjia na hivi muno tondu ndie ndacanuka muno riu nie njui ni nyite nyondo hoere nyondo ndakihingura uguo ni ukuhingurira ithe ndaranjira he kanyamu gakurite na nyondo-ini na haha thi nduranyita riu nie njui ni nyite hoe kanyamu gakurite gathire kana gathigure guthie no ndirigua murekanjira no riu ringi mwira kenjita mundu ngioke nigetha mama mwingire kuja kuci we na hinya ucio wa kuhoyanira man of God I trust you no ndaigure ngiro no riu no na riu koro tiga ni ngai tondu hau ndiakimunyitire nyondo ndiamunyitire no ndatigitie otare badi mwana ke ta njira badi mwana ke na ndikanĩtie